nyambe ndĩtambũrũkie wega, niĩ njiarĩirwo itũũra rĩtagwo Kagonye, ngathomera Kagonye Nursery School, ngathomera Kagonye Primary School, ngathomera Kagonye Day Secondary School, ngacoka ngathiĩ gũthiĩ na mbere na mathomo kũndũ gwĩtagwo Migori Teachers College in Nyanza, ũguo ndĩ mwarimũ professionally, ngacoka gũthomithia o kũu Kagonye Primary School, ngathomithia kũu mĩaka 5, ngauma hau ngathiĩ cukuru wĩtagwo Gĩtathi-inĩ Primary School, ngathomithia kũu mĩaka ngĩririkana kana nĩ 3 kana 4, ngacoka ngauma hau ngathiĩ cukuru wĩtagwo Tetu Boys, na kuo rĩu kũu nĩkuo ndagĩtigĩire wĩra wa warimũ, ngĩamba ngĩingĩra biacara-inĩ kidogo, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtuĩka principal wa thukuru wĩtagwo Kasarani Group of Schools. So ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho tondũ hau niho ndambĩrĩirie wĩra wa comedy. Ngĩingĩra show wĩtagwo Churchill Show, ngĩkorwo ndĩ mũthekania kũu, then ngĩcoka ngĩkĩingĩra Royal Media Services, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra na Inooro hana ta mũmemerekia, na ũkĩruta wĩra na Inooro nĩ kuuga biũ hakĩrĩ na kĩndũ ũachivĩte. So andũ a Nyĩrĩ inyuĩ mũkĩona mũmemerekia kana mũthekania, andũ a Nyĩrĩ marona mwarimũ ũachivĩte agagĩthiĩ to another level. So rĩu nĩ ndĩrenda tũkũngũĩre maũndũ macio mothe, tondũ ona rĩrĩa ndarĩ mwarimũ, ndarĩ mwarimũ wakĩrio successful mũno, ndathomithagia science na nĩ ndagĩthomithagio wega, na ndarĩ mwarimũ wa sports, na ndakoragwo ndĩ overall coach wa Central Province gũtwara ciana nationals. Nĩ ndatwaraga arutwo nationals, na ndiakĩagirio kuoya gĩkombe kĩa nationals thĩinĩ wa primary school levels. So twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcokeria Ngai ngatho, ngona ndacoka mũthenya ona ũmwe na mũciĩ ũgĩthiĩ kwĩra Ngai thengio. So tũrakũngũĩra maũndũ macio mothe, ti ũndũ ũmwe specifically. Karugo nĩ ũrerete iheo nyingĩ mũno cia comedy, na oho wĩ mũmemerekia ngĩhoka ho nĩ ũkoretwo ũkĩrerea iheo itiganĩte. Hihi hena milestone ũrathiĩ gũ-crush ya kuuga atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrera iheo icio? Nĩ aingĩ ona mũndũ tũngĩhota gũtinda tũkĩmagweta, hihi ũrĩ ona matanya ma gũthiĩ na mbere na kũrera iheo icio? Ũhoro wa kũrera iheo nĩ ũndũ ũngenagia mũno, tondũ niĩ driving force yakwa ĩkoragwo ĩrĩ success. Kana nĩ success yakwa, kana nĩ success ya mũndũ ũngĩ, nĩ njiguaga ngĩkena mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa hoka kĩheo tũkona nĩ kĩauma harĩa kĩrarĩ gĩgathiĩ hau hangĩ, niĩ nĩ njiguaga ngenete mũno mũno mũno. So ndirĩ hĩndĩ ingĩaga gũkorwo ngĩrera kĩheo, ona nĩ hĩndĩ ngũkorwo ngĩkirĩrĩria mũno. Kĩheo kĩrĩa gĩothe ndĩcemanagia nakĩo, kĩu no nginya ndere, na tondũ ndingĩhota kũrera ndĩ nyiki, ona gũtirĩ kĩheo ingĩkĩrĩimu njuge atĩ haha ndarĩ nyiki ngĩrera kĩheo gĩkĩ. Nĩ ku identify gĩkoywo tũkanyitithania talent na skill, mũndũ ũngĩhota gwĩkĩra skill yake harĩ talent, mũndũ ũcio tũkona nĩ athiĩ to another level. Ũguo nĩ hĩndĩ ngũkĩrĩrĩria makĩria, ona mũthenya ũcio tũngĩkona kĩheo tũkũrera, kana mũndũ ũngĩkorwo ena kĩheo arenda tũkarera mũthenya ũcio, no gũka atwĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe. Asante sana. Churchill Show nĩ cokete na nĩ ngũkorwo ngĩtake that opportunity ya gũcoka Churchill Show. Ũcio kũu nĩ mũciĩ, na mũndũ ndangĩhota kuma na kwao mũciĩ atĩ atuĩke nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ. Ona ũngĩthiĩ ũrũre mũndũ acokaga mũciĩ, whether on screen or behind the scenes, Churchill huko ni nyumbani, bado niko. Don't tuna mũkĩrutithania wĩra na Joy wa Macharia, na maita maingĩ nĩ marĩa wanarutithania na andũ aingĩ. Hihi vibe yaku na Joy wa Macharia ĩkoretwo ĩhana atĩa? Vibe yakwa na Joy wa Macharia nĩ njega mũno, tondũ Joy wa Macharia nĩ akoragwo arĩ na energy arĩ wĩra-inĩ, na in herself, apart from gũkorwo atĩ nĩ mũmemerekia, nake no mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo gĩake thĩinĩ wa art. So nĩ tũrahota gũcombine art itũ, ni art yakwa nĩ ya comedy, nake art yake nĩ ya music, tugacombine art ĩyo tukarehe show njega mũno thĩinĩ wa Inooro ĩtagwo Shua. So wĩra nĩ mwega mũno kũrĩa kwa Inooro. Karĩmbũ kũrĩ andũ marakwĩrorera online, na no twende kũmenya hihi mũndũ angĩenda gũgũ-support gũtabania igongona rĩu angĩhota gũgũkinyĩra atĩa? Namba yakwa nĩ ngũkorwo ngĩmĩ-release thĩinĩ wa social media ciothe, no namba yakwa ya thimũ, na
yakwa ndĩrĩ manager. Surprisingly niĩ ndikoragwo na manager. I am my own manager. So wahũra namba ĩyo nĩ niĩ ũkũnyita. Namba yakwa nĩ 0720 311 695. 0720 311 695. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita, na no nyende nginya kũngĩkorwo kwĩna corporate entities mangĩenda mũthenya ũcio gũpartner naniĩ, tondũ nĩ event nene tũrabanga ĩyo ya 1st of September. Nĩ ĩkagucĩrĩria andũ makĩria ma 6,000-7,000. Target itũ nĩ from 6 to 7,000. So mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo nwende gũka tũkorwo tũrĩ in partnership, already kũrĩ mokĩte, na kũngĩkorwo kũrĩ angĩ marenda gũka no moke tũpartner, na mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra clients ake no oke tũpartner na tũrute wĩra hamwe mũthenya ũcio. 0720 311 695. Karĩko nĩ tũkuonaga event-inĩ nyingĩ cia aini na mostly irabu-inĩ. First of all, thiriti yaku na aini nĩ ĩrĩkũ, na rĩngĩ nĩ ũhũragwo mbaga nĩ gũthiĩ kuo rĩngĩ gũtabania magongona irabu-inĩ? Reke njuge gũthiĩ kĩrabu rĩ na gũtabania igongona ti kũhoya mũhianano. Na niĩ ndikoragwo na thĩna na arĩa mekagĩra event irabu-inĩ, kĩrĩa njĩkaga nĩ kũma support. Niĩ event yona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngurumo cia rũĩ kana ĩrĩ kĩrĩma igũrũ, bata nĩ ũrabatara support yakwa, niĩ ngũthiĩ hau ũrabatara. Ũhoro wa gũthiĩ kĩrabu-inĩ ndirĩ ndona hena problem nene rĩ nĩ after wathiĩ kĩrabu-inĩ rĩ weka atĩa, after wathiĩ kũu bar rĩ weka atĩa, event yaku wamĩtwara bar rĩ we nĩ ũrateithĩka, ũrĩ mũini, ũrĩ mũmemerekia, ũrĩ comedian, nĩ ũrateithĩka, tondũ ndikuona bata wa gũtwara event horo-inĩ ũthiĩ ũikare kũu na ndũgũteithĩka kĩrĩa ũkwendaga gũteithĩka. Harĩa ũngĩhota gũtwara event yaku na ũteithĩke rĩ, hau nĩho wagĩrĩire kũmĩtwara. So niĩ aini arĩa mũno tũkoragwo tũrĩ athiri twĩ mwe nao mekagĩra event ciao irabu-inĩ na ngoragwo DMC wa irabu-inĩ, na to rĩrĩa kũrĩ na aini nginya hĩndĩ ĩrĩa refi marenda gũkena ũguo. Why I do that? Kũrĩ hĩndĩ mũndũ aikaraga thĩ ĩno atoĩ purpose yake, ndũĩ warehirwo thĩ ĩno wĩke atĩa. Niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩmenya purpose yakwa, ngĩaria na gĩthũngũ, my purpose is to make people happy irrespective of where you are. I just make people happy. That is where I was born, that is where I'm here, and that is the life I live. Andũ maikare makenete, ka mũrĩ kanitha-inĩ, ka mũrĩ kĩrabu-inĩ, ka mũrĩ kũ, people should be happy. Nĩkĩo thiaga kũrĩ andũ marĩ. Twanakuona mũno ũgĩcapotwo nĩ Nyox wa Kata, na rĩu wakinya gũka Thanksgiving nĩ akoretwo arĩ one na Kĩrĩanĩro nĩyo ũngĩmwĩra atĩa? Nyox wa Kata apart from gũkorwo nĩ tũrutĩte wĩra nake nĩ my friend, a very good friend of mine, na Nyox akoragwo arĩ mentor, na ũngĩcemania na Nyox in person ona no kũmwenda ũngĩmwenda tondũ nĩ arĩ ideas, nĩ mũ creative na nĩ mathari, nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno. So mũmũ expect gũkorwo mũkĩmuona onake arĩ event-inĩ ĩyo, tondũ ona tuĩka thikũ ici ndarakĩrehe mũgithi, tũtirarehe mũgithi nake, bado tũraruta wĩra onake kũrĩa kwa Inooro. So she is one of mentors na arĩa rĩu makĩũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ mũno wa events na ũmemerekia. Karũgũ twanona show nyingĩ cia gĩkũyũ cia comedy cigĩũkaga cigĩthiraga. Hihi we wĩ ta mũthekania rĩ, hihi gĩtũmi gĩa show ici ithiũrũrũkamaga gwa kahinda karaihu nĩ kĩrĩkũ? Mbere show ya stand up comedy gũkorwo ũkĩmĩ sustain nĩ bataraga resources nyingĩ mũno. Mũndũ ũmwe arĩ wiki no rĩmwe nĩ kũmĩrũgamia. Nĩ yendaga andũ like minded mũkorwo mũrĩ hamwe, tondũ show nĩgetha ĩrani wega nĩ yendaga about crew ĩrĩ iki, nĩ yendaga crew ya andũ makĩrĩte andũ 30 like 30 people, crew theri hatarĩ mũndũ wonete on screen. Ũngĩambĩrĩria kuma na creative directors, andũ metagwo camera people, andũ metagwo ushering, andũ arĩa rĩu magũkorwo makĩbanga na floor managers, kĩndũ gĩgwĩtwo editing. Most of the media stations iria cingĩhota gũkorwo ikĩonania stand up comedy rĩ no maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyia kũhota kũgũra kĩbindi kĩu, tondũ nĩ kĩrĩ hinya mũno gũ produce. Stand up comedy is the hardest to produce.
uguo kingikorwo gitari na andu like minded muke hamwe mutakomba gutara mbeca mukorwo mugishuti kibindi kiu. What do I mean by like minded people? Ndirauga atiriri hakorwo na hari na mundu uguka akorwo na kamera ciake na ndararihwo, hakorwo hari mundu uguka ni director, creative director na ndakwamba gwitia mbeca nyingi nginya hindi ria kibindi gikahota kwi establish kio kiene kiambiririe gwitwara hindi ona urio kingihota kurugama. Otherwise mundu angiuga arenda kwambiriria stand up comedy nigetha ethiage onea ni urabatara gukorwo uri na 2 million kadhaa, you need several millions. Uguo support iyo niyo irabatarania muno nigetha twambiririe. However, all hope is not lost. Ni ndina mamuthenya umwe no tugakorwo na kibindi kiega muno gigakorwo gigithie media station ine na tariu to ni gukite media station nyingi muno nginya cia online. O mundu hari ari ni media station yake ndina mariu no tuhote gu sustain kibindi ya stand up. So kwina hope nene muno. Maita maingĩ karĩmwe nĩ tuonaga andũ arĩa mareka magongona makoragwo makĩ-introduce events ciao maybe like 3 months kũrĩ igongona rĩao, na we kuona wa introduce igongona rĩaku in less than a month angĩkorwo igongona rĩaku nĩ rĩa 1st of September. No twende hihi tũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire ndũkana introduce igongona rĩaku ta mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe mũhetũku, na ũndũ ũcio ũngĩ hihi nĩ watwĩra nĩ gũgakorwo na atangathi, nĩ gũgakorwo na aini, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana nĩ gũgakorwo na maybe chief guest kana mũndũ ũgakorwo ũkĩhimba igongona rĩu? Igongona rĩu chief guest rĩ uria ukonfirmite na akauga ni agoka ri ni shabiki wakwa, fan wakwa, mundu ucio uthikagiriria, mundu ucio unishabikiagira, mundu ucio uthikagiriria hindi ndiramemerekia, na hihi murutwo ucio ndathomithagia na aciari acio ndathomithagiria ciana acio ni undu gakorwo tuhete red carpet. Na gitumi ya gukorwo hihi ngiumia igongona riakwa 3 weeks before ni gutuika ati ni ngoragwo ndi mundu simple. Onakorwo ndatigire warimũ ri ngoro yakwa ikoragwo ĩrĩ ya mwarimu. Uria wonaga mwarimu na tumaundu twake tutikoragwo ati tukiri exaggerated, ti maundu ati magikoragwo makibangitwo ati magakiendia guoya. Ni ngoro yakwa no yo ya mwarimu. So riu ni no simplicity ucio wakwa wa mwarimu nikio ndakiuga igongona riakwa andu makurimenya riu. Ningi arutwo aingi mari mucii aria ndirakirigiririe guthomithia, aciari aria ndirarigiririe guthomithiria ciana ciao, na nio muno ndirenda makatendi igongona riri. Ona atongoria ona no ndimetete, atongoria a bururi mugima, atongoria kuma Nyeri county, wona mauga ni magoka ona umenye ni fans akwa. Uguo chief guest ni ithuĩ tũrĩ ithuothe mafans na mashabiki. Karũgũ thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩ nene na rĩrĩ ũreka Tax TV, has it been a journey ĩna mĩigua kana ũkoretwo ũgĩthiĩ very smooth, ũndũ ũngĩkiuga atĩ wauma haha wakinya harĩa, how has it been? Thabarĩ yakwa ni thabarĩ itahotaga gũtarĩria ĩrĩ very straight, tondũ ĩthiaga yakinya handũ ĩgathiĩ direction ingĩ ona niĩ itagwĩciragia. Ngĩthiĩ kũrĩa Migori Teachers ndieciragia nĩ ngatiga warimũ, nginya ngĩthiĩ gwĩka higher education tondũ nĩ ndekire school based ĩrĩa ciana ihingaga mũndũ agathiĩ na mbere na gĩthomo. Ndiecirĩtie atĩ harĩ handũ ngaiga maratathi ma education ningĩ nyambĩrĩrie maũndũ megiĩ journalism na comedy. So thabarĩ yakwa ĩkoragwo ĩbangĩtwo anga nĩ Ngai, no njugire nĩ Ngai ũbangĩte thabarĩ ĩno, tondũ ondathiĩ ndakinya handũ ithiaga ĩgathiĩ direction ingĩ, but to a better direction, always to a better direction. Uguo thabarĩ yakwa niĩ ndingiuga atĩ handũ ingiuga atĩ nĩ ndĩtwo nĩ thĩna hindi ya ngĩetha kĩheo gĩa comedy, tondũ niĩ ndagwĩrĩirio moko-inĩ mega. Ngĩrĩkia teaching ũguo ndokire ngwĩrĩire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Churchill. So Churchill anjoya ngĩthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ gĩa comedy. So ndingiuga atĩ kũndũ ndakorire stumbling block ũrĩa mũndũ augaga atĩ niĩ anga ndakomaga thĩ, anga ngĩhostwo anga anga ngĩkorwo ngĩrĩo nĩ thĩna mũno ngĩgeria gũkinyĩra kĩheo gĩkĩ. Niĩ tiga ndũgamire haha hena niĩ atĩ nĩgetha ngĩoneke ta mũndũ struggle-ĩte mũno. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndastruggle-ire nĩ ngĩthoma. Ndarĩkia struggle ciakwa hĩndĩ ĩyo ya gũthoma rĩ,
uhoro wa guka na gukinya hau ndingiuga ati ningicemanĩtie na mĩigua ta ĩrĩa andũ magĩcemanagia nayo. However, ndikiagĩtio tu challenges kamwe kana twĩrĩ o tũrĩa tu twa kawaida, which I don't think it is ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene. So niĩ thabarĩ yakwa rĩ ndĩkoretwo atĩ ĩrĩ na stumbling block nyingĩ, tondũ wakĩigua ndauma haha gũka nyingĩrĩte haha straight, ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Karwĩmbo from after hiyo fast tũra expect after fast nĩ tũra expect maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa comedy. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hakwa niĩ personally nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa gũgakorwo na bank of actors, kabengi ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Grupu-inĩ iria mũno tũkoragwo cia comedians, cia actors, nwonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ageretie gwetha character fulani akamĩaga. Ũkaigua mũndũ arauga no nyende kana kangĩ ka advert rĩngĩ ya iria fulani, kana gakorwo kahano, ugakorwo kahano, ugakora ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana ta kau. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arauga hau grupu-inĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩshoot rĩngĩ series, na nĩ ndĩrenda mũndũ wa age ĩno nginya age ĩno, akorwo arĩ mwerũ kana mũirũ, akorwo arĩ mũkuhĩ, ũkona tũtirĩ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ o hau auga nĩ ndĩrenda actor ũmwe ũngĩkorwo akĩact ta mũthigari, akorwo na mwĩrĩ ta wa mũthigari, akorwo arĩ na accent ya mũthigari, ũgakora tũtirĩ. So niĩ after fast nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩbanga a bank of actors, atĩ wona twabatara tugakorwo twĩna handũ tũngĩruta. Number 2, a bank of MCs. Ma MC nĩ kũhũranĩra tũhũranagĩra thimũ inbox. We ng'ania wĩ wĩra mũthenya mũna, hena wĩra ũrĩ hoĩ wa rũracio, hena kũndũ kũratinio kĩande, ta njĩra mũndũ ũngĩndinyithĩria kĩande wega. If we would have a bank, tondũ event itithiraga, na event nĩ irĩ mbeca itithiraga. So ko no tũkorwo na a bank of MCs, a bank of actors, a bank of to get dancers. Tũgona twabatara akorwo nĩ kũndũ kũrathio igongona rĩa ũndũire, nĩ tũĩ harĩa tũngĩruta dancers, na no tũtũme client thiĩ page fulani kana thiĩ handũ fulani ũrore dancers arĩa magũgũkenia. That is my idea. Nayo nĩyo ingĩenda tũkorwo nayo, atĩ tũgũkorwo twĩna network ĩyo, ati network ya kũmenya ũyũ no tũmuone hana, ũyũ no tũmuone hana. Kana rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ethire mũndũ wa live streaming, ndũramenya no wĩ wĩra, ndũramenya no ũtarĩ wĩra. If we can have that at a click of a button, ũguo atĩ no wĩre client thiĩ website fulani ũthiĩ ũrore ũrĩa ũkwenda na contact ciake irĩ hau. It can be a very good idea. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũgĩciarwo mũthenya ũcio na ĩkorwo ĩkĩrerwo. Thank you very much. Tukĩrĩkĩria tondũ nĩ tũgweta gĩkĩna gĩkĩo parting shot. Yes. Ũrĩa ingiuga no njugire in this era ya comedy ĩrĩa tũreka, ya nyĩmbo iria tũraina, ya acting ĩrĩa tũra act, nĩ kũrĩ na mĩaramano. Kwĩna mĩaramano, ti rĩrĩa mũndũ atindaga akuĩte rwĩmbo rwake ũguo akĩũrũra agĩetha media station ya kũmũthakĩra. Artist ithuothe tũkĩre tũhũthĩre platform ici rĩu irĩ kuo. Akorwo nĩ ta content creators, nao mokĩre makreate content yao makĩmenyaga atĩ to nginya ũtegemee atĩ managing director wa kambuni fulani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩkorwo gĩgĩthiĩ hau hangĩ. Nĩ tũkĩre tũtindĩke iheo citũ na mbere, ithuothe mũndũ wothe ũrĩ art industry nĩ njarie na nĩ broad, na kwĩna mĩaramano nĩ mĩingĩ, tũmĩhũthĩre na tũmĩhũthĩre positively nĩgetha tũikie kĩndũ mũhuko, tũrere ciana, tũthiĩ mbere. Asante sana. Mũthenya ũcio wa mweri ĩmwe tũgagĩcemania kũrĩa Nyeri. Maybe a parting short question. We have seen that Churchill may come back. Should we expect you pia wewe come back yako kwa Churchill show again as you did before? Kĩũria kĩu nĩ kĩega na no ngũcokia rĩngĩ. Churchill nĩ mũciĩ. Mũndũ wambĩrĩirie Churchill ndahotaga kuma Churchill, irrespective kana gũkorwo ũrĩ behind the scenes kana gũkorwo ũrĩ front ũrĩ harĩa on screen. Churchill nĩ mũciĩ na kũu tũtingiuma, na Churchill tarĩtwa na ta brand, ũcio nĩ baba wa comedy, so kũu tũtingiuma. So I might go back there
on screen kana behind the scenes, but tuli hau ithuothe to support. However, nie kiumbe ta Karwimbo ri to nginya ngorwo ngioneka screen-inĩ, hangĩkorwo harĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩteithĩka akinya hau nginyĩte ri, I wouldn't like to take at a competition iyo nene hakorwo hena mũkũrinũ ũngĩ uri na comedy na ningĩ tuĩke atĩ no gũkĩmũkunĩka. So we would like andũ aingĩ mũno moke kũu maraici makinye rĩu ta hau tũrĩ. Kiu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa mũndũ ũngĩ agĩteithĩka. However, bado niko Churchill. Thank you very much. Tuonane day 1. Asanteni sana.